Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe wabici ya mwandĩkithia wa ciama ĩkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda. Ateti aingĩ arĩa mataiganĩire na maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani makĩenda kũhĩtũkio nĩguo makahũranĩra ituri icio ta andũ kĩũmbe. Na gũkũ mĩhang'o ĩyo ĩgĩtirũhwo mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, namba ya arĩa makũhĩtũkĩtio ĩgũkinyĩire 3880 kũringana na kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Kenda ao makĩenda gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri arĩ hamwe na ũrĩa warĩ minista wa tene Joe Nyaga na Stephen Owoke. Nakĩo gĩturwa kĩa ũngavana kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 27, kĩrĩa kĩa ũseneta gĩkagucĩrĩria ahũranĩri 30. Nakĩo kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia gĩkĩgucĩrĩria ahũranĩri 13, kĩa mũmbunge gĩkagucĩrĩria ahũranĩri 215, nakĩo kĩa MCAs gĩgaitĩrwo mata nĩ ahũranĩri iturwa 1659. We are having a caucus where we have agreed that the majority are going to campaign for me. So if we team up together the way we are going to team up, after all this, we are going to have a national delegate conference for the independent candidate. And once we campaign together, believe ye me, we are going to win, and we are going to win big because we are many. Ona kũrĩ ũguo, mũhĩnga mũnene ũrĩa watinda ũng'etheire aingĩ ao nĩ rũri rũrĩa mũndũ akahũthĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana, aingĩ ao magĩtetia wabici ya wandĩkithia wa ciama nĩ ũndũ wa gwĩkururia ĩkĩringithanio na ĩrĩa ya IEBC. Wabici ĩno nĩ ĩhetwo budget kĩwatho, nĩ thiĩ mũingĩ-inĩ na matige gũikara haha, mathiĩ ground-inĩ, constituency-inĩ, onokorwo no harĩa hena wabici ya IEBC, makaheo ka desk hau, ĩ magakorwo hau nĩ mathi marutĩre mũingĩ, no ti mũndũ umĩte Garissa atĩ arauma Garissa agoka nginya haha. Aya maikarĩte thĩ mena budget nene ĩyo mahetwo kĩwatho. O maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa ahũranĩri iturwa kĩũmbe kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ meranĩire gũkanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tio magathura Uhuru nĩ wanji gũkahura kĩ ũyũ onakorwo na mĩtĩ 100 rĩ, ĩyo nĩ ya Uhuru Muigai kĩ Kenyatta. Akorwo ndĩ na 50, nĩ matige kũruma acio marĩ akwa magathiĩ gũthura Muigai wa kĩ nĩ kũrigwo na kwaga, ndikwenda kuga hakirie, nĩ kũrigwo na kwaga kuona njĩra. Itũra ritũ nĩ kũragĩire na mbu, andũ maranjĩta maranjĩra he handũ ha marona ta hathiĩ hatarĩ wega, na marauga nĩ gwathurwo gĩtĩ kĩa gavana, kĩa senator, kĩa women rep, no itũra ritũ rĩa Ndia gũtirĩ gĩturwa kĩraheanirwo. Angĩ a arĩa matanyĩtwo kũneana maratathi mao ma kwamũrwo nĩ arĩa othe maiyũkirie ũhotani hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia ciama itiganĩte. Na rĩu kumanagia na haha, arĩa othe maikĩtie ihoya rĩa kũhũranĩra iturwa marĩ andũ kĩũmbe megũkorwo magĩeterera nginyagia mweri 13 mweri ũyũ, rĩrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgakorwo ĩgĩcabithia marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.